Rũcinĩ rwa gũkia ũmũthĩ matigari ma wanangi ũrĩa ũrekirwo nĩ arutwo a University ya Nairobi. Nyũmba iria i wabici ya kũrũmbũiya maũndũ ma arutwo ĩkũrutaga o ndogo, nacio rekondi cia arutwo ikũnyagarũrũkĩte na computers icinĩtwo igathira ikĩonania marakara ma arutwo aya. Na ũguo rĩrĩa gũkĩire ũrũgamĩrĩri wa university ĩno waruta watho wa kũhinga thukuru ũyũ kwa ihinda rĩtoĩkaine. Arutwo makĩendeka makorwo maumĩte gũkinyĩria thaa 3 cia rũcinĩ, angĩ matamenye kũrĩa megũthiĩ. Arutwo a campus ya Parklands makĩoneka kũrakario nĩ itua rĩu. We want to study. For the whole of this year, we've had now 3 breaks. One, the lecturers striked in January for about 3 months. And then we went for elections in August. Now we are in another holiday because of a demonstration. Then we have election and you're not sure when it is. Our problem as students is one. We want to study. We are in 4th year. We've been here for 5 years. Now next year, I'm sure we'll come back after the elections. We don't know how things will go. Probably we'll be here in January. 6 years in campus. I cleared in 2012. What do you expect? I should have gone home, gotten children, do some work, come back and graduate. Ona kũrĩ ũguo, amwe ya arutwo makiuga nĩ mũigua wa kwĩreherera, makiuga atĩ arutwo amwe nĩ metĩkĩrĩte gũtũmĩrwo nĩ ateti, mawoni monekanire kũrehe ngucanio. Police cannot just come into the campus and start beating up students. The problem is people were demonstrating, and this demonstration had no impact, had no bearing on student affairs. It was purely based on NASA affiliated people. No, Simon. We really want to say. No, we will not allow you to say that. Any insinuation that NASA was involved in that demonstration is a lie. Is false, and it was done by UN only. Yes. Lakini sasa political parties zikikuta, whether Jubilee, whether NASA, whether any other political party, wacha wakae huko nje. Hakuna demonstrations zitakuja kufanywa kwa universities, because who is going home? It's us as comrades. Wao wanabaki bunge. Si wanalipwa? Sisi tunabaki hapa peke yetu. University ya Nairobi rĩu ĩhingĩtwo kwa ihinda rĩtoĩkaine, gũkũ ũrũgamĩrĩri wa cukuru ũyũ kiuga woire ikinya rĩu nĩ ũndũ wa itũmi cia ũgitĩri. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Monica Kagoni.